Hello, Jeff. Good morning. Morning to my brother. Nito ko nola ya madao ino raisibite maule bitaine yako. Ero ni tukirada retini ni dramu dikireri yari. In fact, yakiri maudu manene yarari kana hii yodwa no maudu maria turite. Tondu no oiga mugagoro oria gutari tondu ni te ground ni turamenya oria turi. No riu yatie gutugitinda gitubanga banga kana ke ni muonere wake no itunake ni tofauti. Oguo urauga ushorauga we athikiriria hari mundu ungi wandika haha atiriri ground ni ku ithuĩ tukoragwo na nikuo tuikaraga maundu ni maritu muno gutire mbeca SHA ndiraruta wira thirikari ni president arahurire barathi yake. Hello? Hello, yes. Yey. Muriega na wakata. Tuyo haha muno. Nditagwo Grace Neema kuma Nakuru. Kurathi atia Nakuru ni kwega? Nakuru ni kwega no ti kwega muno tondu bururi uyu hatiri handu hega muno ni undu wa uhoro wa thibitari. Ndeto cia thibitari mundu na kugaga hindi ciothe ati wathi ati amboga thitange mu ndagitari kwa borithi. Ni mitugwere kwiyo ri. Anyway, bururi ona timoke na ndio ni kiangika ndagikeno andu makene. Ona ro tutam hatire ni maheni. Ni kuhenio rahenio. Ona bunge cio maramura tutam oenyewe ni tunu wantam oenyewe. Magathie rucinde teretha thaa 2. Acio na makora mathie tira ona taru makiria thiungo-ini citu. Batira gukenia. Ndiye matigenetio na hanini. Mundu guthaka na githomo. Mundu abate na thibi. Muno na githomo na no tuikare tutathomete ni turiri magatukaria. Thibitari nikio maundu mothe. Ndurite thibitari tuire ndurite. Nie mwanya ngoragwo na cukari. Pole sana. No ria wothe turathondekagwo mbere yo. Riu ni gwathirire gutire na maheni meguo Jehova. Wakata ta jira tere nyoka citu. Tondu wa gitu na guthubukia ni ndo wakambathi au kihoto. Ndenda ukuria atiriri. Ni kuri thukuru ya maheni. Nekori ni maraugire ciekuo twekirwo mathabu ri ni gutuga atiriri ona ni mathondekete ciao marihaga cia maheni. Gwiciria riu gwiciria nicio tugithomithagirio horo wa maheni to angiko turia twikire twina arutwo makiria 5,000 makoragwo makirihirwo mbeca cia githomo na matire kuo ri nera hewa riri era itheri aciara ni ciendirio Saudi maranga kike ni mambo gani. Yes. Jagu kile tu wakirire tene. Ne maugaga ndo mokire tene. Ni ndo mati dire makejera ati giki ni kiria ngikimera ni kama mungi agitureheire tukeikiria ati nigetha twike ati. Kama tongia ruithirie ni kiandu aya. Anyway, thank you. We I thought angeongea kuhusu confirmation of intern teachers. They are still really suffering. Hainyox hakuna kitu alisema zenye nilikuwa na goja. He's just dreaming. Hakuna pesa Kenya. Mama Purity from Getua Boyman. Hapa tunasema ni soma hapo anasema one time. President aragiata aikaraga bururi uge tiga uyu ithue turi maundu macio mothe araririe ni mama heni ni Johnny Ngare wa Hema kuma Kahawa West. Hi Jeff, hakuguza bei ya mafuta na unga na petroli. Hakutuambia about hii vita yetu na UG about Indian Ocean na kama nini what we can't feel it. Jonte kutoka Akwisi Kireba. Ndio Akwisi niku. Nenako. Kule alwasubukia. Naikuru ndeciria. President ndaramenyaga uria aroigaga ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ ground oke aigue uria turauga. Mundu ungiagwete ni aikaruke guku ground one mathina maria marikuo tutiri akenu ona hanini no stress twĩ nacio. I thought angeongea kuhusu confirmation of the teachers ni twetereire muno. Mambo ya SHA kwa nini hakuyaguza ni maundu mauni mari a Kenya menamo iguru ria miario na speech ya muthenya wa ira ya President William Samoei Arap Ruto. Harege haha ya mundu rekete na 529 wameona ya 529 gomere
kana nĩ ũgũthoma ndamĩona kana reke itanathoma rĩ ke tũigue mũndũ haha ũrĩa arenda kuga tũrĩkie halo aya mũndũ ũcio arauga atĩrĩrĩ one term Niodi kutoka Kianyaga. Prezo jana alisema aliongezea pesa za education lakini hakuna cause help tutapata tangu last year semester na pia scholarship tumepata, so aache uongo. Ni wathome no ya haya mbere. Halo Keguthomere no Doma. Good morning. Wanyaga hapo kwa SHA unless watu wajiunge washikane wasaidiane kama venye walisaidiana wakati ya kukua na chama ya kusaidiana boma imefiwa ndio waweze kupumzisha mpendwa wao. Sasa twafaa tushikane pamoja, ukiugua tunakuchangia. We Halo Yes. Hey Well, de mwega muno uyu muthuri Hey yo bitu ori atia muthuri o bitu itawo rutori jamba tamenya ni atuhingirite muno atora tariro twararota kai muthuri ararota iro twetagwo ndari ritu na athiu kana gukae wakuma gwa kiongo muthuri ureke ngwiro yago ma platform ini akauga kamenya aratuiria ngorokia tukenda gutaika tondu riri mundu gwitwo Jeff angĩkorwo nĩ tũrathiĩ thibitarĩ mama pio tũgakora gũtirĩ ndawarĩ wathiĩ gũtũmĩra nyamũ ĩtagwo ya SHA ũgakora ya SHA ũtũtarĩkie nĩrĩ tũgacoka tũkarora thukuru mabiũ thukuru nĩciaraganire kaĩ mũndũ ararota ũhoro wa kũrĩa Singapore tekuo tũgũo Kenya tũkĩrĩa tĩri tako Halo mũndũ mũndũ burane ndakwĩra tũrĩ andũ arakaru mũno na tũraiguire andũ makĩhũrahũra mateke kũrĩa mbunge andũ aetebe akundi kambĩrĩrie kũririkana tĩri hihi akenya hinge maitho kana kũrĩa hinge matũ tũtekũrugua kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Okay, thank you. Mũndũ gwĩtwo Njeru karĩ kĩĩ kĩramũthumbũra nĩ kĩũria kĩega. Thank you. Shesheni hakuhe nawe.